makaingirira nigetha mahote gutweheria mo enyewe matigwo mucine witũ wa Nairobi makiruta wira. Rikoretwo ari ihinda ria ngucanio gatagati ga ciama ciene matatu na thirikari guria kureho kwa bathi cia BRT gũkũ amwe makiuga matiakuruhanirio mũbango-inĩ ũyũ magĩtigĩra atĩ biacara ciao ciahota kuharagana. Whose chairman no na kuri ũguo thirikari nĩ yugĩte atĩ no nginyanagia bathi ici ciũke kwambĩrĩria mweri ũkĩte o ta ũrĩa kwabangĩtwo na gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo akĩrũgamia itua rĩrĩ. We must bring BRT buses which are compliant to BRT specifications. Kumana na wagagu ũrĩa ũkoretwo ho kũrĩ amwe a ene matatũ makiuga atĩ nĩ mekurwo nĩ biacara ciao kumana na itua rĩrĩ, Minister wa ũkui James Macharia augĩte atĩ nĩ megũkorwo magĩkuruhania anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa ũkui, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui. We shall be gazetting this team here in the private sector, the 6 associations which I just mentioned to you. Anybody out there who feels they are not part of this group and they ought to be, they can write to us. It has been indicated very well that this is going to be a pilot project and it's going to be open for every other of members of, even those who are not members of all the associations represented here. No hari kunyihanyihia muthianiro wa ngari gatagati ka mucii wa Nairobi, thirikari nĩ yamũrĩte mĩthenya ĩrĩ wa gatatũ na Jumamothi kuria ngari ciothe itirĩtĩkagĩrio kũingĩra gatagati ga taũni na kũhendia mĩarĩro thikũ ici cierĩ kanya ga kwendia indo ciao. Ultimately, the entire CBD will be locked out for private vehicles and public vehicles. And the CBD, by the CBD I mean the area bounded by Uhuru Highway, University Way, Moi Avenue and Haile Selassie in the long term. That is an area where we are hoping to bring on board 100,000 of what we used to call hawkers, but I think we are changing the term now. Na harĩ gũteithania kũnina mũthianĩrĩro, thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ manyitanĩire na harĩ na mũbango wa gũkuruhania kaunti iria mariganĩtie nacio. Rĩu mwĩhoko wa Kenya nĩ atĩ ũthii wa mũciĩ wa Nairobi nĩ ũgũkorwo ũgĩcenjia na mĩhang'o ya ũkui ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na njĩra njega kumana na kũrehwo kwa bathi cia BRT. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa KRA.